Tũrĩ haha na chef witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ti chef tu, nĩ nutritionist, mũndũ ũroraga maũndũ megiĩ balanced diet, gũteithĩrĩria nĩgetha ũgũithie kiro kana maintain kana wongerere. Mũndũ ta niĩ ndĩrenda kuongerera, by the way, kana njikare o haha? Ikara o hau. Hau niho hega, hatirĩ na mathĩna maingĩ ta mũndũ wĩna kiro nyingĩ. Ndĩrenda kũririkania mwĩroreri atĩ tũgĩikĩria tũkwanjĩrĩria gũthondeka pizza, na pizza ĩno ndĩrĩ na mũtu, nĩ ya itumbĩ, nyanya, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra tũindo tũngĩ tũgũkorwo tũkĩongerera. Oho nĩ twathondeka pancake. Pancake ĩno nayo ndĩrĩ na mũtu wa ngano, ĩna mũtu wa nathi. Coconut thĩĩ. Coconut thĩĩ, nĩ nathi ĩthĩĩtwo. Koguo tũtirahũthĩra mũtu wa ngano ũmũthĩ. Haha ndĩrenda gwĩkĩra cheese, to makiugaga pizza ĩtakĩrĩ na cheese ti pizza. Pizza. No kũigĩrĩra, ndĩ na maũndũ maingĩ. Haha naho ndĩna cauliflower. Cauliflower. Wendo. Ĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩa-inĩ kĩmwe. Nĩ ma sister. Nĩ ya sister ya cabbage, mboga. Rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthondeka kĩrĩa ga salad gaitũ. Ndarĩkia Rĩu rĩ, gũthondeka ĩno. Ũtinangie pear na ũtinangie, ũciĩkĩre blender-inĩ na tũmaĩ, citirĩ na maũndũ maingĩ. Wangĩci, ũngĩrora cucumber ici cierĩ rĩ, ciĩna ũtiganu mũnini. Ĩno nĩyo ya Kenya kana ya kawaida. He ĩyo ĩngĩ onayo ngorwo nĩguo ngĩrutania haha ũguo rĩ, ũgakorwo ũgĩikia ritho ũrĩa harathiĩ. Ĩno rĩ, ĩno ndĩkoragwo na kĩrĩa, mbegũ nyingĩ, koguo ti ndũrũ ta ĩno. Ĩno ĩrĩ mbegũ nyingĩ. Nona ũcio noguo ũtiganu. Citirĩ ũtiganu mũingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩtinia ũguo, ngĩgeria gũthondeka ta tũratathi twa cucumber. Hatirĩ no ũndũ mũnene no gwĩkĩra. Tũrathondeka. Wĩtagwo cucumber rolls. Cucumber roll. Rĩu ĩno nĩyo vegetable itũ, nĩguo tũkorwo mũndũ akĩrĩa indo citarĩ na kiro nyingĩ. Rĩu ta ĩno rĩ, tũkiro tũnini mũno ũkorwo ũgĩkĩra mwĩrĩ. Haha tũtirenda perfection, tũrenda o tu tũnyamũ twa gwĩka atĩ nona ndĩ na mbegũ nyingĩ, nona na ndirakuhĩrĩria mbegũ. Rĩu ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ ndũrũ ta ĩno ĩngĩ. Ngakorwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũritũ ĩ, mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũthimwo BMI, akorwo akĩrora kiro ciake ũrĩa ciratwarana na ũraihu wake, na rĩu na ũgakĩrora ũhoro na mĩaka yaku na harĩa ũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ. No ĩkorwo hihi wĩna nda, hihi ũkĩrĩ mũkũrakũrũ. Ĩĩ, rĩu no nginya ũkorwo ũkĩrorwo BMI. Tugaga mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩguo ũkorwo ũgĩtarwo kĩ ũrĩa habatiĩ. Hau chemist ndũngĩthiĩ ũroragwo? Ah, no ũrorwo BMI, akĩrwo BMI hatakĩ maũndũ maingĩ, no kiro ciaku cigakĩgayanio na kĩ, na ũraihu waku. Na ũraihu waku. Hakĩrĩ ũrĩa tũkĩroraga rĩu, hagagĩkorwo atĩrĩrĩ, harĩ na category cigana ũna cia kĩ, cia ũritũ. Ndĩrenda gwĩkĩra pears haha. Pears nĩcio cikwenda ciambĩrĩre, tũcoke tũthiĩ harĩ cauliflower. Njoke njĩkĩre cauliflower. Cauliflower. Njoke rĩu njĩkĩre rĩrĩ tũmaĩ haha. Tũmaĩ. Tũnini. Ũhũre blender. Twa gũteithĩrĩria blender nĩgetha ĩhote kũruta wĩra. Haya, ngwĩre cheese ndĩnayo haha ũguo rĩ, nyuma nĩyo ĩngĩ njĩkĩrire pizza-inĩ na Ĩyo nĩ ndĩcia. ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ kwĩna kwĩ mozzarella. Ĩno nĩ mozzarella na ĩno nĩ cream cheese. Ĩno ndĩ na ũritũ mũingĩ, ndĩ na kiro Ĩyo nĩ ya calories mboga. nyingĩ. Ĩrĩa nĩ ya mbogo, nĩho ngwendaga tũkinye. Arĩa mambĩrĩirie gũthondeka mozzarella manjĩrĩirie na ũhoro wa mbogo. Ka tũgĩkorwo tũgĩkĩnyua rĩa, no rĩa mbogo nĩ rĩritũ gũkĩra rĩa ng'ombe. Iria. Ĩĩ, no rĩu tũrarĩa o kanini rĩ, tikuga nĩ koru mũno ũguo. Haya, kenguo nĩ rĩu haha tũrathiĩ, kana nĩ kũndukanagĩria, ndĩrenda cheese. Oya, toya gaciko twĩkĩre ga cheese, njoke twĩkĩre tũndania tũnini. Cheese yothe? Ĩ, tũgwĩkĩra yothe, tũgwĩkĩra yothe. Ndekĩra kanini tu. Tũndania na tũtũ tũhoho tũtũ tũnini. Coke twĩkĩre ndania. Na nĩ wekĩra nyingĩ, nĩ twenda cheese yonekane, tondũ kahoiti nĩko tũbatiĩ. Haya, tukania tũu. Gũkũ kwa weight loss nĩ ndeng'eririo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Lilian, no ningĩ nĩ wega twambe tũhũmũke, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩona maumĩrĩra ma pizza ĩno ĩtarĩ na mũtu. Oho tũkorwo tũgĩcama pancake ĩrugĩtwo na mũtu wa nathi, tũkorwo tũkĩmenya iracama atĩa. Oho hena ga salad, hena ga smoothie. Twĩtĩkĩrie tũteng'ere tũkunde maĩ, no ningĩ nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.